Okay, ndirakugeithia mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko wako ni ukuretwo ina Sunday njega tutiambe tumamukira tumamukagira ma karibuni sana thiini wa tabarira ya kwibanga ngakugeithia na ni mwihoko wako ni watinda thayu na kundu kuria guothe watinda ni ukuretwo ukiona mawega ma Ngai na mwathani akuretwo agikurathima twatiganie muthenya wa Sunday na ningire mwihoko wako ni ati wiki yaku ni ukuretwo njega ni ukuretwo kimatha kundu gukumia na wega wa Ngai ni ukuretwo hamwe nawe ninje tongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ngikwamukira moko meri thini wa tabara ya kwibanga nigetha tukorwo tugitwana kuma riu nginya hindi aturikire tabara ya muthenya umuthi na ngocokie na thutha ngurikanie ni ati muthenya wa Sunday twakorwo tukiaririo horo wigi horo wa kwaria wa gwithamba guikara wi mutheru na andu ni makoretwo makie feedback njega muno horo wigi gwithamba na heho gukorwo smart maundu ni macio me mothe macio ni twakorwo tukiaririria na tugacokia ngatho cia manya tondu wa feedback ile ukoretwo gitunengereria ni wa bata muno tugacokia ngatho na nikio tukwiraga wonu waku no afata muno na hwaini no umuthi no uthie na mbere na kwaniria hamwe na ithue kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no tumire ndumiriri ngwe kwetukira 21182 na ningi no uthie thiini wa nenda cia kiriu nigetha gutigia no wakorwo gitwariria no ukorwo githii kwa Google wa Karanja MC Facebook Instagram na kuria kungi guothe nigetha ukorwo gitwariria nigetha tukorwo tukinyitanira na njira iria yerekereire karibu sana nigetha tunyitanire hwaini umuthi na ni mwihoko wakwa maundu maku matinda wega ageni yakwa ni mokite muthenya umuthi wi mwega waja wana muno uhoro waku ni mwega muno na embu ni kwega embu kwero atia kwembu kuvuite muno na atiga kwina mbura embu party imwe ni kuraura ta gwetu manyata constituency kwina mbura na natiga andu mayega kwanyu kwina mbura good kwetu ni kuraura manyata constituency na runyenje by the way nwanga the lower parts of embu kungikorwa gutaina mbura riu gwetu ni kuraura geithia mwiroreri no kimwire wiki yaku ure koretwe hana nie ngoretwo wiki yakwa imbega mwiroreri wetu wa Kameme TV ate wingi ni wanja wanamo wa ukava nigetha tumuramure tuvote gucokaniriria na nigetha rucio rwetu rugakorwa ruthakarite. Asante, karibu sana ndagitari. Welcome bwana Ngugi. Uhoro waku? Nie ndie na kauru na ngoretwo na wiki njega muno, very successful, digi complain na riu na nie nyumire Murang'a no riu Murang'a gwitu gutiraura ta nakuwe no ndirathire handu iyo ndirathi na kundu gwitagwo Mioro na Ruru Ruru ni kunene na kurugongo Abadea ndirakora kundu gutatigaga kura na kundu kwi marima maingi muno tuthiite gutwara muthuri murata witu witagwo Eliodi Fuku no Murang'a yake andari no makondo ande nyendaga guikarangiraga andu makondo ni ndawa yaki makondo he maundu mothe makondo ni ikurukagia cholesterol maguta maya monaga meragwo moru maguta ma andu aria noru makondo ni maikurukagia mongerere mandacu muno kae urandunya rua mundurume wothe ri ona mutumia ri angienda kugia na hinya wa kugia mwana na kugia mwana mugi na mwega ikondo rucini na ikondo hwaini nyendaga kuria andu na ninjuragia kiuria kiu na no ukore mwe ni mboaga andu no ndimoragia atiriri ndege ici ciumaga Murang'a ndege ithano makondo magatwarwo Embakasi makomburwo mana mangi magatwarwo Mombatha magekirwo meri ya cold room magatwarwo Ruraya ri makerwo ni maguna ngui ici cia Ruraya ri itikemarire muno koguo kauga atiriri tuongerere by the way tuongerere makondo ni muti mwega na muti wina future no na wina 10 ri ongerera matuike 20 na ndamwirira haha authoritatively thutha wa guthoma uhoro wa future ya makondo avocado tree mutingeigania thi for the next 20 years mutikuma muiganitie makondo thi demand ya makorobia iguru muno riu ona yake overtakeire kahua haiya makorobia na ta miaka 15 mithiru ri ikorobia ona ikuheane twaheanaga ri uma ciringi 1 ciringi 3
thumuni hau uguo ni njiri turariria icio ni tureria cia makondo ni wa njogotha kunjuria marutaga wira uriku rahera muthirira njandikira kanjira etagwo kibondo wa gitonga njira hey ekura mena muranga njira makondo ni gukiambia kuria ni amarie na ciana iheo na andu agima gutire mundu tagirwo ni kura ona mutumia urenda kugia kana ni arie makondo na arie spinach na arie broccoli Wega tugakunyita ũgeni mwĩrori gũkorwo akĩigua ũrĩa ndagĩtarĩ arakorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ makondo na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ twambĩrie na note mũthuri ũmwe rĩga gwĩka ũguo ndĩmwambĩrie na karũgano akoima kanitha-inĩ oima kanitha-inĩ agatonya gwake mũciĩ atonya gwake mũciĩ akoya mũtumia wake na igũrũ akamũthiũrũrũkia mũtumia akarigwo atĩrĩrĩ ĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njoywo nĩguo akĩmũria atĩrĩrĩ itha wa Kamau nĩkĩ gĩatũma ũnjoe na nĩ njũĩ mwĩroreri wakwa angĩkorwo rĩngĩ mũranjorera kwĩ mũciĩ ta we wĩrĩga kuoywo rĩ nĩ mũthuri waku tiga koyo ona kũmonjwo gũkagĩrĩrua na maboya rĩu rĩ rĩ mũtumia akĩmũria ithe wa Kamau nĩkĩ gĩatũma ũnjoe akĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ atuma kanitha-inĩ rĩ mutungatiri witũ aturie mundu inuka ri oe mathina make na iguru amarorie na kuri Kristo anti climax rikoguo ri mũrũrũ akorwo aikaraga thĩinĩ wa mũciĩ ndamenyaga akoragwo arĩ thĩinĩ wa thĩna na nĩ wega mũndũ akorwo agĩbanga na akorwo akĩmenya atĩ we hingo ciothe maũndũ maku nĩ makorwo makĩgacĩra thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kũhetũkĩra namba iria ciretũka thĩinĩ wa screen yaku no twandĩkĩre SMS kũhetũkĩra 811 nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtwarĩria 21182 kai nani nyambĩrĩirie atĩa na nĩ wega ũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩmemũkĩra ũngĩthiĩ kwa Google wa Karanja MC no ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hihi mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra mwena ũrĩkũ wa Facebook Inyathio Kibe na nĩ ndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo email yakwa nĩ hũthũ mũno tondũ ĩtagwo healthimprovement@gmail.com Facebook waiga ĩtagwo atĩa Inyathio Kibe haya wanamwĩtaga ata Facebook Alice Njiru thank you so much na mwĩrori wakwa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩshare nĩgetha andũ othe makorwo tũramenya nĩ thĩinĩ wa kwĩbanga na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ nĩkĩo njokereria harĩa twatigire thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩngĩ nĩ twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa mũndũ ũrĩa abatiĩ gwĩthamba bata wa gwĩthamba angĩaga gwĩthamba hihi mathĩna marĩa angĩkorwo agĩtũngana namo no hena andũ makoretwo makĩnjũria kĩũria a very very important question na ngwambĩrĩria harĩ we ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ anake na airĩtu kwĩmenyerera hitareke tuyũria atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria rĩ nĩgetha tũcokie kĩũria gĩkĩ rĩ ũtheru wa mwanake especially na andũ maranjĩra ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ tũkorwo twĩ nacio nginya kũndũ kũngĩ cibatiĩ gũkorwo cikarĩte atĩa kũringana na ndagĩtarĩ rĩu ũyũ wa mbere nĩ woni wakwa ti woni wa arĩgĩtarĩ othe tondũ tũrĩ opinions tofauti niĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai agĩkĩra njuĩrĩ icio hau rĩ arĩ na gĩtũmi rĩu rĩ andũ moyaga rĩngĩ kanyũi onakorwo nĩ karĩa ka kamũtĩ makĩenja rĩ makũrũta rĩ bacteria nĩciona gwa gwĩka atĩa gwa kũingĩrĩra koguo woni wakwa nĩ rĩrĩ nĩ ciakĩ kũtangĩciga citheru kũtangĩciga citheru ũrenja ciakĩ ũgatihangia na kĩndũ gĩothe gĩa kũrutwo na kanyũi kĩndũ gĩothe kĩngĩgerio kĩndũ kĩũgĩ nĩ kũrĩ allergy yũkaga ona wahũthĩra maguta marĩkũ nĩ kũrĩ allergy yũkaga na nĩ wetĩkĩria na nĩ twathomithirio nĩ wana mũhĩndĩ ũyũ ĩngĩ agĩtwĩra kĩndũ gĩtagwo pores ikoragwo ngothi-inĩ na mwĩrĩ wa mũndũ wothe ũkoragwo na pores icio cia kũhihia nĩguo atwĩraga koguo rĩ wona wacidisturb rĩ wacienja rĩ hatiũkaga wega gũgĩtuĩka gĩthaka kĩnene we ona gũkĩrĩ andũ mendete ona nduonaga ona andũ amwe me materu manene makinyĩte o gũkũ titakuga andũ arĩa me materu me gĩko na titakuga atĩ nĩ antaidĩ aca kwanja thamaki aingĩ rĩ na atongoria na maprofesa rĩ makoragwo na nderu na icio no nderu na irĩ gĩtũmi gĩacio first of all nĩ ciongagĩrĩra contact ya mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ciongagĩrĩra nĩ irĩ pleasurable effect nĩ ikenagia mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ũngĩ no ũtirime gũkũ mĩena especially for ladies no magĩtrime na magathĩ
no nie personally ndietikitie na kwenja kugwa kurue gwetagwo kwenja kurue namba 2 ni kaigwo citheru muno tuli to mwana ri thima inyue muragiukire muratukorera mwena wana muhaha ri ni kuri to indo twathiaga kou twetagwo tumande ri ni to insects tuhiana nda ni kanini kwi nda gatonya na githungu ni undu aria makioi ri twitagwo scabies mite scabies ge kaugunyaga gatonya njuiri-ini icio riu ri na ni turu muno twahota gutuma mundu atuike very uncomfortable na itugwatanagio tauga murimu tocio ri ungiona wina tuo ungiona wina tumande bas umenye mundu uria murari nake ena tumande tuthia tukineanagwo. Thank you. Na ndenda ndi kana hi no wende kuongerera woni waku wa namu tondu nake ucio ndo wa Dr Inyathio Kibe na ni wangenie muno ndagitari auga ni woni wake na wanani by the way ni na woni wakwa utai wa maybe mundu wingi woni wakwa especially tue atumia woni wako ungikorwa ni mogu ndagitari arauga itibati gukururwa bio utigwe takwa wina tuthundo oguo kana gwetwe mbutu gatutunda ugakorwa wina tutunda oguo tutarikati bau bacteria ni ikuruta wira mucuku muno tuthundo ritu koguo ni nengiuga especially kabinda kana twe mithenyari yetu ya mweri ni wega kugwosa makathe ukanyiba nyivio oguo ndagitari auga ugatrim ukanyibanyibia no ndugatumire kindu gigatuma unyitania ngothi kana ngothi yaku itigwe ibana oguo koguo ucio niguo gikorwo woni wako tondu kavinda kana twi mithenyari yetu ya mweri na rio gwigiko kingi muno koguo ru ungikorwa kuria Karura ni Mutitu riu rigakorwa riu kubana oguo na rio gikorwa ni cianyitana na sanitary pad na ru ni kwavota kurete thina koguo uria turauga ni ati tutirenda kundu kugwikare tothio igutiga gwetothio njuire icio ina bata riu tonini kindu kionde kindu kinene gicoku nwa kironda. Okay, no akorwo kigweta horo wigie uria gubatie guika ningi ona no ukorwo wina muthuri partners no makiruta wira wa gugitungatana ni hathiaga wega muno ungiona mundu ona hakiri party iyo riu ni party imwe ya riri homunirie twaugire ri ni twaugire kwi homuni cia wendo ati kuri undu ungiegeka mundu kuri undu ungismooch mundu kana umuthakie kumumoja na riu ri gwi mimojere ona gwi sports iria ikoragwo na nerves nyingi gucinda iria ingi riu koguo ri ni wega andu kumenya na turageria kuga atiriri ungikioyo tumagathiri na hau ne gutuma mukuhaniririe muno wire mundu ukaha mundu wakwa ona tene gikuyu-ini by the way ri mundu enjagwo ni muka ona njuiri cia mutwe ekiragwo haha gatagati ka maguru gukoywo rwenji ruu rugakuruta mutwe na ni kwari gukuruta kurui na ni kwari gukuruta gutigia koguo ri ni mundu no ere mutumia wake ukahaha na undehere kanyui kau agithia agitrimete oguo kana tumagathi twega nice experience yo ngora no njega no thaka ona mutia gituika intimate ona mutia kimenyana riu ri gugicoka gugiuka iundu ingi cia kuga ati haya kuma riria kwambiririe na ndie na uru na ndini na ndimugatoreki uria woma no riu ri ndie ni njitikitie atiriri kanitha ni ciokire ikiuga ucio no waganu akorwo ni karwimbo kau ni kawaganu akorwo ni giko kina gia kwendana ucio no waganu atumia na athuri aitu ri ni mainanagia ndaci makaina oguo makaina gitiro ndumo ngushu ndumo icia gikuyu tukirwo ti njega ati ni ngoma riu no twirwo ati kwenjana ri ati muthuri kwenja mutumia wake ri ati ni ngoma abana we kuringana ri batie kwenjana nie no nyenje mundu why not goyo tumagathi twega na riu ndikiri na experience ka wira uria ndikirutaga by the way ona tutangigitwara mundu thieta tutamwenjete to ni twenjaga na kuri twenjaga kurui kuringana ni
kuringana ni ke arathondekwo na kuri twenjaga gutrima na githomo kimwe githomithagio nurses ni gia kwenjana. Okay, thank you. Niketuke kwi Wanamu tondu ni njui ne gukorwo agitutariria ukorwo gitwira atiriri Wanamu ndira tuteithie mwanake ona muiritu ringi ni araingirire thiini wa ni ambia kuona kaida gake ka mweri mbere atutite kwenda gitari ne gututari hi muiritu uyu wambiriri wi thiini wa season ino afatie ku behave atia na ye afatie kwimenyerera atia kaidini takau nigetha ikare mutheru. Undu wa mbere ngugi ni atiriri eritu etu ni merwe plainly ati kwi bindi gakinya magie kavinda gagauka ka kuona thakame njirari ciao cio ciari kana na kuria kwa thoni twaugire last Sunday na kuria kwa thoni ni important ciana cietu ciirwe undu ucio nigetha ingigauka riria mundu ai cukuru mundu ndakegweta ko eka kiundu gitaikuo. Koguo undu wa mbere ni kwamba tu sensitize ciana ati ru ciana cietu na ru umenye yukite gikuruka gorakora nginya mwiri tu wa miaka 9 no uragia kavinda gake ka mweri. Koguo ni important ciana cietu cigirwe ati undu uyu kwi bandu gaukirira thiini wa muturire no gatura medically it's not correct. Yani ugagutura medically no nginya giororwe ni ndu igiatuma odile kwambiriria kuona kavinda gaku ka mweri. Mwere tu no ambirie kuona kavinda ya kameri na nimenda kuga ngugi gutika binda mutumia akoragwa na giko tariria ai kavinda rigake ka mweri. Koguo ni important tu ile ciana ici ati kavinda kau ka kinya ni wega mwere tu kiroko akethamba na auma cukuru akethamba ni wega ekare ai mutheru. Number 2 ni wega kwira mwere tu ucio mundu ndekaraga na sanitary pad yemwe muthenya mugima. Mundu ni wikaraga kuringana na uria thakame yake rauma tondu wa mundu abuthagira sanitary pad kuringana na flow yake na ndagitari ni mbese ni agutukomera kwi flow ingi ugakorwa ni thina wa mwiri. Koguo tutigekarage tugiciragia ino ni cramps tondu rimwe ciana cietu ni irauka ukonaga mwiri tu etware vingiritia kwi vingiritia ni ruo vindi ya mweri. Ni mbese ndagitari ni agututariria ndeto icio tondu ti kawaida gagukoragwa ati mwiri tu aku aturagwa kuma muthenya wa mbere nginya muthenya wa kathatu. Kwi na ithimi mwana ucio abati kuthimwo nigetha tu confirm ni cramps nderi gutina undu wingi urekika. Koguo ni mbuga mwiri tu amenye number 1 kavinda kare kake ka mweri gagakinya ti undu ati wa kumumakia kana ti undu wa gutuma egweta kwa ai nja. Undu ucio no nginyagia ukirire wa mutumia wa guonthe ukoragwa system ciake cia reproduction isoba. Number 2 ni twauga boro wa kubuthira sanitary pads na twauga mwana ni erwe wana tutu ya andu agima wanaga korwa ni uthiite wira kana ni uthiite mugunda tiga gwikara na sanitary pad muthenya mugima ni undu ndakameo ni werarugwa na kuria thiini umenye iyo ruga riri na tondu iyo ruga riri yavota kwambiriria kuruta kamuruke na besides kamuruke umenye ndakameo niwe korwa ibandu vega muno va kuria bacteria. Koguo ni wega wikare ugicenjagia kuringana na flow yaku no nireciria mundu guonthe ni abateria abuthire sanitary pad igire wa muthenya uguciru ni muthenya utuku ucoke ucenje kuringana na flow yaku. Na ni twauga riria wagia sanitary pad umbitikiria ngugi niwe korwa bauga ya out of topic ile turarie no nwa botheru andu ni mamenye kuria magatecaga sanitary pads. Kwina andu makoragwa na tabia njuku muno wonage mundu akathura sanitary pad wagigikia bau bake rungu rwa gitanda sanitary pad ile wabuthire mweri muthiru wa rungu rwa gitanda ai hapana iyo ni onwa party yotheru waruta sanitary pad ikoragwa indondeke wega muno. Koguo ni uruta umiroru wega ucokio miove na karatathi ute kuria mutecaga takataka not decently tondu ino ni ta party ya uthiri waku. Koguo ti kindu gia gwikangagia wogu kana maratathi mara turutaga wonage maratathi ma sanitary pad my everywhere bedroom yaku tamirorie wone orie bana ruku ni maratathi ma different sanitary pads wewe gutimu ndo taramenya no wonaga ndeto ino. Koguo patio ni yotheru na atumia ni mamenye ciana cietu ni ciirwe kuona mweri ti undu utai wa kawaida na gwikararia we na mweri ni wega muno gwikara ukithamba ana we mucie ithambe na maita mathatu nigetha wikare we mutheru na nibo tugire wananjuiri cia kuria nyivia nigetha giko kiu gitikethithirire bo no twauga ndukenje tugukoreo bana uthiu. Okay.
ndagĩtarĩ nĩke tũteithie mũirĩtu nĩgetha akorwo akĩmenya hihi cycle yake ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa, hihi abatiĩ gũtara atĩa na hihi na abatiĩ kwambĩrĩria na age ihana atĩa nĩgetha akorwo akĩmenya. Oguo rĩu kũrĩ nĩ atĩ ciana irathiĩ ikĩnyihanyihaga gĩũkũrũ rĩrĩa megũkinya hau twĩtaga menarche kana harĩa ekwambĩrĩria kuona. Rĩu koguo rĩ nĩ tũrona ciana ona cia mĩaka 9, 10, 13 tene rĩ mathiaga nginya 15, 16. Na reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ti ta kuga ũyũ weterera akinyia 15 years nĩ mũrwaru. Aca ti ta kuga ũyũ wambĩrĩria tene nĩ mũrwaru. Aca nĩ kũringanaga na ũhoro wa mũndũ. Ona ithuĩ arũme rĩ kũrĩ andũ magĩaga nderu marĩ o haĩ, na kũrĩ angĩ maikaraga nginya magathiĩ university, na kũrĩ angĩ ona matagĩaga. Acio rĩu mũirĩtu angĩaga ona twera gwati wa kũgĩa nderu no ũrengerwo mwana wongirie. Nĩ rĩu macio nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ genetic ciake, o mũndũ nĩ arĩ ũtũũro wake. Kũrĩ andũ amwe araya na amwe akuhĩ na amwe me mbogoro na amwe matarĩ, na amwe mararamaga na amwe matararamaga, ona mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ noguo hiana. Ĩndĩ kiuria kĩrĩa wanjũria rĩ nĩ ndũ ĩno tũrarĩrĩria nĩ ndũ. Mũirĩtu ambĩrĩria rĩ, na nĩ twauga airĩtu a tene rĩ mathakagio nĩ atatawe na cũwe, akerwo rĩu rĩ nĩ ũkĩoĩ ũrĩa kũrĩ gĩthiĩ, makarika tarĩ gũthaka na nĩ tatawe. Kana rĩrĩ, ona inyuĩ atumia please, ona inyuĩ atumia arata a mami wao, tondũ rĩngĩ nĩ gegũconoka kuga ona inyuĩ atumia ikundi ona akorwo nĩ cia kanitha, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩragia, mũgatuĩrania na tũirĩtu, mũgatũhe gĩthomo kĩu kĩa rĩrĩa angĩona ena mahinda make ma thakame. Ũndũ ũcio wambagĩrĩria mũtwe, in the brain, na ũndũ ũcio wambagĩrĩria handũ hetagwo hypothalamus. Haha mũtwe thikĩrĩrio. Hypothalamus nĩwe ĩrutaga homoni ya mbere, tũtikũmĩgweta hihi mũno tondũ nĩ nditaritũ, ĩtagwo gonadotrophin releasing hormone, GnRH. Ĩkera handũ hangĩ hau he kĩanda hetagwo pituitary gland, ĩkamĩra rĩu rĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ agĩe mwana, nĩ ndĩrenda tũgĩe kana. Rĩu ona GnRH, gonadotrophin releasing hormone, yauma rĩ ĩkera pituitary nayo ĩitaga homoni kĩhari, ĩkambĩrĩria na homoni ĩmwe ĩtagwo FSH, nigetha tũtikaritũhĩria andũ rĩ FSH. Tondũ time ithu tũraigua pituitary na andũ no kaĩ pituitary yanathomithio na primary ona secondary, nĩwe ĩkoragwo in control. Na nĩ ndĩmĩgwetaga ũguo nigetha macoke marĩmenya rĩrĩa ũkũnyua e-pill kana rĩrĩa ũgũthecwo cindano ya mweri, nĩwe ĩkoragwo ĩkĩgũthwo ĩtige kũruta homoni icio. Koguo rĩ mũthenya wa mbere, na haha mũno ti wega mũno tondũ atumia mũcokete gwĩka ũguo, mugaga mũthenya wa mbere nĩ rĩrĩa warĩkia. Apana, mũthenya wa mbere nĩ mũthenya ũrĩa wona itata rĩaku rĩa mbere rĩa thakame. Ĩyo nĩyo day 1. Day 1 rĩngĩ ũthire babu kana nĩ kũgurumuka wagurumuka rũcinĩ wakorera itata rĩa thakame. Ĩyo nĩyo day 1. Na day 1 rĩ nĩ homoni ĩyo rĩu ĩkĩrekagĩrĩrio ĩtagwo FSH. Ĩgathiĩ ĩgathura matumbĩ, ĩgathura ĩgacagũra rĩrĩa rĩega, tondũ mũtumia wothe ngũgĩ aciaragwo na matumbĩ make mo. Inyuĩ nĩ gũtura mũturaga, sperm nĩ gũturwo ituragwo every 72 days, nĩguo twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩmwe karĩka, every 72 days ĩmwe karĩka. Aya maciaragwo na ciao cio thitoĩ njiũru. Koguo mũtumia emenyerere mũno, tondũ angĩrwara toguo twerwo, arware mũrimũ ũthiĩ ovarĩ-inĩ kana gũthwo nĩ kĩndũ ovarĩ nĩ athira forever and ever. Koguo rĩ igĩthiaga igeka igacagũra itumbĩ rĩrĩa rĩna hinya, rĩrĩa rĩkuoneka nĩrĩo rĩega. Macagũragwo mekahĩri ta 5 nginya 8 hau ũguo. Maambĩrĩria rĩ magagĩkũra, na nĩ homoni ĩkũragia o ĩyo ĩtagwo FSH, na ingĩ ciumaga itumbĩ-inĩ rĩrĩa rĩcagũrirwo, icio nacio ciĩtagwo estrogens. Itumbĩ rĩgathiĩ rĩkĩnenehaga. Ona inyuĩ atumia rĩ, inyuĩ tũrarĩria rĩ, ona inyuĩ arũme rĩ, wanagĩthĩnja ngũkũ ya mwera ũgakora ĩna tũtumbĩ tũingĩ, na nĩ twĩna ũtiganu wa size. Koguo rĩgathiĩ rĩkũrĩte ĩgĩkinya thikũ ya 8 rĩ,
maya mangi magakua gatigara rimwe unless mundu ni aranyuite ndawa ta clomid kana unless ni gwiciara mahatha na identical twins. Okay, ndagitari ni njui rugano ruru ruothe niturabatara gutariria mwiritu nigetha akorwo akimenya hihi ihinda riake abatie kureterera na thiku cigana na abatie gutara cycle yo nigetha tuike ya guthiururuka nigetha ndagekororagire kahinda kaingi ringi ni akorererwo ringi barabara kirima thukuru kirathi kana kuria wira-ini wake akiruta no ningukuhe wambe unyitirire oro uguo tu nigetha twambe tikiriro hanini tu tugucokereria mwirori wakwa tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithui ciuria ni nyingi muno iria andu makoretwo magituria na twacokeria ni ukorwo ngithoma ciuria ciganona dinabe kugitwariria na nitugukorwo tugicokeria gwa kahinda gatari kunene no utwitikirie twambe tukunde gikombe kia mai nitugucokereria tuthie na mbere.